Matũra-inĩ ma Yalatani na Mtonguni, Kitui ya ithũĩro, nĩkuo mĩhang'o ya kwandĩkithia arĩa makinyĩtie mĩaka 18 nĩguo maheo ibandĩ yambĩrĩirie na ĩratwarithio hamwe na wandĩkithia wa memba kĩama-inĩ kĩa Wiper nĩ atongoria mwena ũcio. Maabitha a komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC onao nĩ mambĩrĩirie mĩbango ya kwandĩkithia aikia kura, ũndũ ũmwe na gũcenjia marĩtwa marĩa macenjetie ceceni cia kũikia kura kuma mwaka wa 2017. Vile register yetu ilikuwa in 2017 tulikuwa na 52,000 registered voters. Wengi tunajua wameaga dunia. Ukiangalia ile voter turnout vile kulifanyika uchaguzi katika the by elections, ni kama watu 20,000 hivi ndio walijitokeza kupiga kura. IEBC oho yugĩte nĩ ĩratabania mathomo kũrĩ aikia kura mabata wa kũnyita itemi ithurano-inĩ. Tukipata watu ambao wamekusanyika pahali, tunawaelimisha juu ya maana na umuhimu wa kuchukua kura na kupiga kura na kuparticipate katika mambo ya uchaguzi. Mũmbunge wa Kitui ya ithũĩro Edith Nyenze augĩte mambĩrĩirie mũtaratara ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra gũkinyĩria mweri wa kanana mwaka ũkĩte aikia a kura a Kitui nĩ magakorwo na ũhoti wa gũtua itua rĩa bata rĩa gũthura atongoria. It will cover the whole of Kitui West. That is registration of ID cards. We are also getting voters cards today. We are also registering for the party, that is a Wiper party. Wandĩkithia-inĩ ũyũ oho wa memba kĩama kĩa Wiper marehoka nĩ ũgũteithĩrĩria kũhũra njeki mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Kalonzo Musyoka ũrĩa wanereire wendi wake wa gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.